Tukiri na muheshimiwa Wanjiku nake tugukorwo tugikiranĩria nake ni MCA wa kuria Kiambu. Koguo tugukorwo tukiruga mwena uria tukorwo tugikiurania atiriri na no ngunegerie nginya kanya agagukorwo nawe ugicangira ndereti ya muthenya wa umuthi na muno makiria kiria gikirirwo uritu ni maruru maria me thiini wa gatheti-ini gatagati ga mutongoria kana munini wa president William Ruto akimurika mutongoria wake no uria nowe munene wa bururi president Uhuru Kenyatta iguru rigie kiria aramurotete na kara na kuga ati niwe uguithitie kiama kia Jubilee. Uguo niguo gatheti yandikite, gatheti ya Daily Nation ikoro yaetia iroiga ati Ruto aroiga ati ni mutongoria wa bururi uguithitie kiama kia Jubilee niguo kana tiguo. Okay, tugithoma andu iganona aria maroiga ati Ruto ni mwisha ni rucamio rwa gwicutha na rwiragwo rutire ruo niki hihi maroiga uguo ati ni ambiriria campaign cia tene na agikorwo akiima mutongoria wa bururi thayo nie tini ndandika ni gatheti yandikite no guthoma kiria kiandike o turia tuthomaga kirikaniro-ini uria kwandikitwo uguo ndeto icio nicio tugukorwo tugitambia makiria thiini wa ithaa riri twaingira koguo tuthi mwena uria ungi tukorwo tukiunanira njungwa na atongoria akwa. Thank you muno makiria mwirori wa Kameme TV. Ni ndacokereria na toguo ndakorwo ngikumenyithia neti tuna mheshimiwa Wanjiku MCA kuria mwena wa Kiambu na ni tugukorwo tugiteretanga nake meri matatu megie uhoro wigie tongoria na kiama. Gladys Chania nake ni secretary kuria kiama gia KANU hario ndakwira tingisa kindole koguo tuguo tugikiarĩria na nigetha tukorwo tugikimenya meri matatu mege mainye no tongoria undu umwe na kanya karia atumia manengereirio na kanya karia manengeretwo makoretwo magikahuthira na njira hana atia tuthii na mbere na kunengereria atumia mahinya maingire ni turikinya handu hihi tuge mwana wa kahi ni akomereirio riu twambiririe gwika campaign cia gwikira hinya mwana wa kahi ona macio no tuhutie thiini wa ihinda ria tukiri nario atai kuria maregu gwambiriria nawe Gladys Chania ni tondu muriganio kiritha na nigetha ukigeithie mwirori no gitwire ogitwire ku Nidamugeithe inyuothe iroreria Kameme rucini ruru rwega ari twaringi ni Madam Gladys Chania kuma kura kaunti-ini ya Kiambu Chania timugani thiini wa Kameme TV ndirakoretwo gukahinda karaihu no ni tondu uhoro wa COVID turakiamba ukihuruka na nikio ndikiurite no nyumba yakwa no Kameme kura Kiambu turi kuo wega kiama gia KANU no kiratingisa kindole na ni Mwandiki mukaru thiini wa KANU Women Congress. Karibu sana. Asante sana. Mheshimiwa karibu na ugitugeithio gitwire Kiambu watiga guikarite ati. Kiambu kwina thayo na ni ndageithia eroreri othe ya Kameme TV. Haretwa ni Wanjiku wa Kariuki mheshimiwa kuria thiini wa Kiambu County Assembly. Na no ni munini wa reingi thiini wa County Assembly. Na wira no turaruta tuthiete yo wega na ngwiciria mbere ni kwega ukira kuria tumite. Koguo mwihoko wikuo munene muno makiria rucio rwitu ni rwega ukira umuthi. Rucio ni rwega ukira umuthi. Yamenye andu maretigira marona ta kwina kagua koguo gutire gathina na kamwe. Gutire na gathina. Thank you muno makiria. Gladys Chania ndironire Martha Koome mucirithania munene hitithio murakena muno makiria. Kai mutako muiganire no tongoria witu tondu undu hei gikeno mundu angigikena wone kai mutako maiganire no ria mukoretwo mukiruta wi. I know. Gwenda kuga uhoro wa Martha Koome undu wa mbere ni gwenda kuga gitirari tu gikeno hari atumia peke yake. Tondu Martha Koome success yake ti ya mutumia in particular. Ni ya bururi wothe na ni ya mundu wothe tondu Martha Koome ndena tugirio giturwa kiu ni tondu ni mutumia
aratogerio giturwa kiu ni tondu ni mundu mukinyiriku gukorwo mutongoria ena githomo kiagereire ena experience yagereire kwoguo tutingenda gutwa it is a female woman thing aca ni undu wa mutongoria na ria atumia megwikinya hau magatuika ati no muthimane gibairo ciaku na ciakwa cikorwo ni ciroka no undu umwe ri ni kugira kunene muno. Secondly ni tukorwo tugifight uhoro wa gender parity for a long time na ni gwenda kuga gitumi niki tondu tukorwo tuthia kirathi hamwe tugathoma undu umwe kwoguo hingura riu turona ati maundu no mekike undu umwe nginya tutekuruirira affirmative ni undu wa bata muno tondu riu ni turona ni ati in future 5 or even 10 years to come or even less ati ni tugukorwo na iturwa cia atumia under merit hatari na affirmative ko gikeno gitu kinene muno ta atumia ti tondu ati ni mutumia na ti tondu ati ni horo wa affirmative ni tondu ni horo wa merit araheirwo gite ni tondu wa kurwa haro ire yagirire thiini wa kimathomo na thiini wa kimurutire wa wira nogo nigo tukwenda atumia makiheo ite magakorwo maraheo pio tondu maracirwirira na ni tugu haha na ni njui 2022 akona gite elected ni tondu nigo turenda affirmative ru ni tuhete cushion ya kuga ati ni waheo ga platform wewe ngina werigie ite kia mathaka ome ni kia bururi mugima ni keno kia mundu wothe na ni tondu nake maratathie namo wira ni arutete na ni uronekana mwana wa kahinda angitigo thutha. Okay, thank you muno makiri turathi na mbere na gwikungwira mwana agitaru kia Africa na riu ni haha uguo ni kiraigwo onda twikungwagira uguo ni nyendaga nginya mwana wa kahinda ndire na thina na atumia ni tondu ni magituciarire tukiri na thoti gihotha wiga utakiri nao no riu ningi tutigakirigane mwana wa kahinda tariu ko ni inyue ko ni arume twinao ati mucindania munene munini wake na ti horo ndi agicokia thutha mugire maandamano na ithu tirakinegena muno tugirwa nginya matucukia ma tugikinyite tugitacuketie horo igie gukigitira mwana wa kairitu no tukiuma thini wa ndeto yo ni tumurike cigie uteti na utongoria atumia muno makiria na wangecenjira tutikari horo igie atumia ati utongoria wa atumia twaririe utongoria wothe ni tondu atumia no atongoria no ketombe turore horo igie atumia ni kaundu kariku kiuria Kiambu urona muhotete kuhingia ni tondu ni atumia mari kuo na arume mekuo ringi ni urona ni gukoretwo gukigucia muno makiria. Reke njuge Kiambu utongoria wa atumia ni wonekete na gikiro kinene muno ni tondu no ngithie thiini wa motions ire cirehetwo thiini wa bunge like 30% cirehetwo ni atumia no ngirora atumia aria cagure thiini wa Kiambu County Assembly no mutumia omwe tu no thiini wa business ire ka thiini wa bunge ni rehetwo that percent of it irehetwo ni atumia koguo ni kuona ni atumia ni kuria society itari ya iyukia utongoria wa mutumia na njira yagiriire na kuringana na uria atumia cio makoretwo makiruta wira makanyitirira business ireroka makanyitirira matho maria maroka ni kuonania society ingitikira na yamukirie utongoria wa atumia na tukorwo twina more elected women in the leadership gwiciria maundu no makorwo magithii na njira njega na ta hau Gladys Chania ariririe horo wa Kameme twathi cukuru gutikoragwo ona maundu-ini motongoria twagirirwo ni ku balance ago hatiga kuonekana like hidiria gender ya arume iratongoria niyo beta gukira the other gender koguo twagirwo ni kunyitithanagia na tukonaga leadership ikoragwo thiini wa mutumia otore thiini wa mundurume koguo maundu maria mathite na mbere Kiambu tunyiteire turi othe atumia na athuri na just recently turaina motions ciganona na 3 of them were sponsored ni atumia koguo maundu ni mathite ni muthiete oro wega atumia tukaru na inyu ndigane ha mutu mumuna tarire twina thina inyu no inyu mwa gwithura to no inyu mukirigi na ndaguria gatheti ino nigetha tukorwo twikimurika ndu tugithi na mbere na gukungwira mwana ona mwana wothe thina wa ki Africa ndacaria story haha ya Chantel Nzebi kaire tugakuria mwena wa Kitengela karia karauragirwo
na kario kana kanini muno makiria na ringi nie ngwenda ngwiyuragia atiri tukinyite ha uhoro wigie kugitira ha uhoro wigie gukona tugikungwagira mwana thiini wa na maita maingi gwiciria mwena wa githomo ni njui ni wende psychologist na ni uhoro ukoretwo ugituhe kiriga haria andu makinyite magatuika ati kuraga mundu kurakorwo gwikwa kawaida muno na ni tuyona kuraga nguku ni kurituhaga ti andu themoraga nguku koguo ngituika ati mundu no ahote kuraga mwana tocio mwana atena hatia ona iriku ora tita disorder thiini wa mutwe ni ta kiundu gitari nondu wa kugereka na njuge ni tuko need a lot of awareness ona to ke accusagi muragani ni tuko need a lot of awareness thiini wa parenting wanyita taru nie ni thiaga ona ni barabara-ini ona kuku matura-ini ugakora mwana ewoika 7 years and below mwana ucio ewoika no getha mundura eria nake ndari wakomuria wathi kwa akura ringi haria athie ukarigo mwana ucio wa mutuma kana uma muci agithii nako kuko niturani go protect ciana citu thiini wa murerere kana thiini wa gucihe liberty ya movement undu uria ungi wa keri nituko need awareness ya kugeria kumenya uhoro wa mental stability ya citizens a bururi uyu na tondu twahitukirie mental act ire ona ni irakungwirwo muthenya ungiri ni tuko need bururi naguo the state department irayegie maundu macio ihota kumenya na ihota wika research ku analyze level ya soberness ya Kenyans kinyete ha could be we are having so many mental cases within us could be tureta togu no koro tugithio thaisi mathare haria he umwe witu level ciake cia iguru cia instability na nitoko ni research station ngiya tumenye higura ciana kana andu me micini maraikarania atia niki giatuma mundu oe mwana wa mundu ungi na ringi na ndamui na mwana na tuma turani ndikura tondu njuragano ni nyingi o muthenya na itoko Gladys Chania arauga uhoro wigie nginya ona murerere ni turoneka ni turegeretie kamba ndio kana ni utugire andu makiyo wiyathi riu turakihe nginya ciana na tugakiria muno makiria kwina thina ciana icio irakorwo iripitwo iyo irakwira henda thina uraimana na society no ria turaikara tondu tariu mwana ucio Chantel no ria ungi uronirwo Kajiado ciana icio ciari raped before moragwo koguo male kana boy child ona kenia kwendo athuru etuga gwika athuthurio ni tondu ungigakinya handu ha kurape mwana ri is it that he handu harathiukaga kiria uturo waku gakoro he kindu uraga koguo rurathi gwetha he mwana atuika mutindi ndona mwikoiro munene ona okono na diatetera boy child no turona nginya mwikoiro munene no le kuratuika niwe wa kame ayo no ameka 27 nikio ndiruga atiriri twina a lot of psychological issues na disorders thiini wa bururi kana thiini wa andu wanyita na nikio ndira insist muthenya ungi thiini wa forum ya gender based violence ndira insist state department ira eigie wiro uyu na ya da public service ya the Ministry of Public Service gender uwerekagio egerie yeke research twina university cia kwigana cia wika research tumenye level ya emotional distress na ma depressions thiini wa mu Kenya ikinyete level iri kutonde na mane biodi 50% haha orona mwana na ndumui happens these are disorders they happen agi no to kwenda gucimenya niga tuhote guci protect from the grassroots level kuma kuri manyumba 10 tukamenya urandu mekete kuma estate-ini ma location ine twabatete cibu akamenya ati muci muna we na gathina fulani ni tukahote ukabu meikaranirie guko tauni-ini matura-ini kuna nyumba 10 na kutukata kumenya undu ucio tondu tohota kumenya maundu macio ni tukuhota mutumia tocio ni angira amenyekete kabere ni mutumia we na gathina fulani na kugo no weke giko fulani no anyita gwe accuse mundu ahota guthoma cia mundu gika giko fulani na ongero amutumia tocio ona gwake muci hare hake kihumo muciri ena tumathina turonanitie kaundu karate bao handu thagio tariria ciari tutanengira ciegio teti aciari othe muthuri na mutumia
ni tondu nio matigirwo ciana ici ni turahitiganiria muno toguo Gladys Chania arakiuga akora ringi tutire ringi na mirigo turatiga mwana wa miaka 5 ni eringie na tukariganirwo ati ringi ni angetheirwo ni mogwati maingi muno makiri aciari ni tukwendwo turore muno mirerere na mikarira ciana citu na hindi ya tukumatuma tugakoragwo utari na uma wa njira kuria mwana ucio aragera ndikavonge kumutuma ni tondu ciana nyingi cironekana cirathi gakora na mathina mwana enja wa nyumba yao koguo twagirwo ni tumenye twita ciari mwana ucio ramurekereria aime nyumba thie nyitane na andu mahana atia na angikorwo to nginya mwana ucio akorwo akiuma hari uri athie hau reke mwana ucio aikare hari uri kana umutume na mundu mugima hari hothe renda kumutuma ni tondu kuronekana mwana ucio ima hari nyumba ni kwarathi akora na mitino eyo koguo twagirwo ni tumenye mwana ucio akiumagara araimagara atia ngetha tukigitire rucio rwitu ni tondu athuithia mbere na gukungwira tugikia kugitira turwe twikie kavere miaka iria yukite tuhota gukorwo tugita tugikionoria kana tuhota gwita tugikionoria haya ni tumurike ciegio teti ati KANU muri okuo niguo muri Jubilee yo no mutikirugamitie KANU turi okuo twi KANU fresh na ningi turi o Jubilee tondu ni twanyitanire na Jubilee koguo undu ra Uhuru Muigai wa Kenyatta thini wa Jubilee ngone tukorwo tukienda na no nginya tumunyitirire nigetha ahote kurikia miaka yake na arekie ena legacy yagirire koguo ithui KANU twi thutha wa Uhuru na maundu maria mothe marenda gwikika thini wa bururi no 2022 no tugagi field andu aitu thini wa kiama kia Jubilee nie muno ngoro ngiaririria maundu megie Women Congress kana maundu megie ATUMIA at the national level na koguo no ndirenda kuona ati ATUMIA ni maumira kwa wingi kurugama iti tondu ni njui ndikorwo ndi record ni njega ngiario horo wa affirmative tondu itingenagia muno ni nyendaga ATUMIA maumire marwire iti tondu mangiumira ATUMIA igana rimwe thini wa iti giti kia MCA kana cia MCA Kiambu no gumeguthuro namba nene mangiumira governor taikumia ATUMIA thini wa county ya Kiambu no gutukwo na mutumia governor na no ugite matingigithurwo ithe ti Wanjiku kwamua na wira waku na kwirutira gwaku koguo wa 2022 tungiumira ATUMIA ta 10 Kiambu ri na ndahota kugona ni ngumira ri governor kana atia kana kiriko ndahota kuga ni gite giakwa no woman rep kana senate woman bibia yake hituka no ningi ni ndirenda ATUMIA maumire kwa wingi ite icingi nacio cirwagwo na arume na ntugataithania onokorwo ndikaumira gite kiu ta governor kana ta MP ara makaumira tukamateithia nigetha makorwo kwa wingi koguo andu mona tugithie muno mwena ra umire to ni ATUMIA ingi tikwathe turathura arume ni tondu ni turenda matige kuga ATUMIA ni aguthukio yes thank you muno makire na tugiuka kuria mweshimiwa thaici kiria kiraria magatheti ni uhoro wigie mathomo ma degree ni tondu kuragituika 2022 riu atongoria othe MCAs abunge guthie na iguru guo mundu atari na degree na gukorwo akihingiririo nja tiga magithi gotini gutuo otherwise woni waku ni uriku iguru nderetio woni wakwa ndi kiria ndirayuria kiuria kimwe ni kurigwo kiti kia MCA githi muno na gia president kiri okuria na ithu turetio degree koguo ni kiri ingiciria IBC agirwo ni gwika ni mekire level ya thi ya githomo ya MCA mathi mambatirite oguo nginya kiria kiharia rugongo na ningi utongoria ndumanaga muno na paperwork kiria maundu matuthomaga academically utongoria mundu andu ingi maciaragwo naguo koguo muno ti academic itumaga mundu na akorwo agiciria ati no arugame giti fulani muno ni kiundu kiria kiumanaga na thiini waku gia kwenda gutongoria na ningi okay undu-ini ungi ndingenda ukiuga ati ningi tutikae guthoma githomo kina bata taru ungikorwo wina utongoria thiini waku ucoke wongerere riu iyo academic ungikorwo wi leader mwega ona utaukirwo maundu maingi kuringana na ona kinda turathondeka mawatho koguo githomo ni kiega tondu ingi nikio kiratuma ona tuheane bursaries nigetha ciana ithome na gutire mundu ungienda mwana wake ndagathome no tutigae kuga ati nikio kingi limit mundu wina utongoria thiini wake gwetha giti kiria angikorwo akienda gugatongoria koguo no mwende section yo yabe iteanirio kwa ihinda riri kana woni waku we murugamo waku ugikorwo ari uriku murugamo wakwa ingiuga papers no nginya irorwo no citigakirorwo cigananite ciothe ogo ni mundu wa ogo ni MCA ri erwo akorwe na diploma at least ogo ni MP
akorwe na degree twambatira ogo ndi president akorwe na masters twambatite oguo riu kuringana na levels ire cio tongoria no matigagikirwo othe atimagio ni ukorwo mena undergraduate hakorwo hena levels ire ira tofautisha kuringana na gitikiria mundu agakorwo akienda no githomo kina bata. Yes. Aya, Madam Chania. Cia githomo urona iraria. Cia githomo ni nguregana na my sister. Ni nguga andu ni mathome. Andu mathome na mathome fiu. Na komenyo iguru ya njira icio ingiri ni mutongoria wina gatugukira maundu maya mangi. Undu no gwenda kuga ni atiriri. Kindu gitagwo devolution. Etingi succeed tutari na MCAs. Etingi succeed tutena county assemblies. Na county assembly in understanding. Tona understanding ni maita maigi actually 80%. No ginya yoke na njira ya githomo. County assembly in understanding jega. Ni koragwo na a lot of liberals. Na liberals actually watu da thini wa siasa. Nigetha kahota ko argue odo independently. Ati odo tiagire todo tiagire ndarugama na kihoto tiagire todo ifukurira ugo katibera ugo kwa uhoro wegie githomo ni undu wa bata muno haranie ingiuga tu IBC tungi macokire igoti ni todo ni ukiurandikira wa activist ri ni todo wa kahinda gaka maugira mundu tena degree ri ena kahinda ga guthoma age degree by 2022 ndari nayo ndu ndukoretwo Madam Chania mundu no akwo challenge kwire uyu ti ndu wambiririo koretwo githina mbe na gutirio ugo no riu haria watho wahitukira kono wahinda andu ni mathome wenda gutongoria mundu we iguru riake na kaundu fulani no ndungithi kundongoria ediet ni ndi no menye gugukira ni wanyita secondly devolution andu mamenye we have no success of this country without devolution. And the makers ya devolution ni MCAs. MCAs ni andu afata muno in the success of everything. Na koko magituka hai kinya andu matuka ni mekunyihio. Atene tondu wa githomo tukunyihia kiundu kia afata muno. Tariu tagikoro MCAs all the no macron capacity fulani ya every ministry ira eheto devolution. Na toji na ministry ya health tutiko na mathina maratu namo tondu nie hakwa njui thiini wa bururi uyu agikoro he mundu ungithondeka wira wa bururi na wagirire angiheo mahinya make nake ehe mahinya make ni MCA na 2022 angikorwo BBI ni kuhituka gutiri mundu uheto hinya ta MCA 20 million cia kwata taxpayer ri wakiheo ucihuthira na njira iriku na ni musara wakwa ni wa 10,000 ithe ndwaheo ucihuthira tondu wina hinya kuongira nginya wa mibango nginya wa policies na legislation ni wanyita ura oversight bilioni 10 na kindu cia Kiambu uteno menyo niki andu ni mathome no haha miaka no itigarite to mutame meri na ri mundu akorwo wa degree na toguo rouga ati ni kweritwo kabereri unfortunately watho hitukagira hara wekate hara warehero no hangi tutigire Wanjiku no tutikora ninge Wanjiku atuike atiriri ekwenda gutongorio ni mundu uteno menyo kumukira toko nindi tukoro no menyo wako wa you at the same level githomo ni kiega ni githomo na MCA atongiga MCA by the way to na my MCAs my engineer na my doctors in some assemblies on assembly ya the past assembly ya Kiambu ni toina engineers which is very okay ona matari ma engineers ri mena ithomo ciao na thiini wa county governments muheshimiwa an ne join ni kuthomithio ithomo cia devolution na democracy na ki ona jiku atimena cio na andu makoretwo na miaka iyo etano maigira thiini wa ki thini wa assembly ya ugithoma kana mundu kwiyambararia nikyo ndirauga atiriri ona mundu anominatwo ri nake ni he platform weyo engi ya gwetha gite elected tutiakona elected MCA ugitokste atumia Kiambu for a change. Thank you no wega muno makiria aya turathi na mbere na gukirunga maria mekireirwo muri ni gukunegereria kanya na nigetha ukigio kaundu nawe na ndina ciringi 60 na ciringi 100 M-Pesa pay bill number 429393 account ni marega kiugo jaza ni ukuria utume ciringi 100 ni ukukorwo wina kanya ga kuhotana ciringi 60 kana ciringi 100 athie thimu-ini yaku na ihenya haria pay bill wikire 429393
akaunti ne marega kiugo jazz utuma ciringi 100 na gukorwo wina kanya ya gukorwo kihotanira ciringi 60 kana ciringi 100 rucini ruru rwa umuthi uguo hithia kindu hau wahota gukorwo wi muhotani na guru kumenyithia ati macindano ma safari rally riu ni magicokereirie guku bururi-ini ria muico gukorwo magitabanio guku bururi-ini kwari mwaka wa 2002 no riu macindano maya magari cia safari rally ni macokete bururi-ini thutha wa miaka mingi na riu wina kanya ga gukorwo na ugikenerera mahitahitano giki kana macindano maya ndereba aria mari macindano-ini maya moimite thi ng'ima koguo to Kenya moimite kundu mabururi matiganite na nigetha moke monanie ucamba wao iguru rigie macindano kana kihitahitano-ini giki ngari ikanjia thabari kuma kuria KICC mweri tariki 24 mweri oro utukiri wa gatandatu irorete kuria mwena wa Kasarani icoke ithie kundu gutiganite bururi-ini nginyagia muthenya wa muico kuria Hell's Gate kiumia gia tariki 27 na haha wina kanya ukorwo ugikinyita ndereva urio kwenda urio gukorwo kenda twike muhotani John Ng'ang'a, Stephen Mwangi, Nzioka Waita, Edward Maina gatakate kaigera magakorwo makinyita itemi thiini wa kihitahitano giki koguo ni thiini wa tariki 24 mweri uturi wetandatu nginya tariki 27 mweri uyu tukiri wa itandatu kihitahitano gia safari rally gigicokereria guku bururi-ini thutha wa miaka mingi. Okay, tugithie na mbere turaraniria meri matatu megemainie no tongoria megemainie na uteti uri ukoretwo ugithie na mbere na riu haha hadigiri hau niho riu buri kwithe tatha turathie na mbere kwarania mheshimiwa Wanjiku, turathie na mbere kwarania na Madam Chania iguru rigie mieke utongoria. Madam Chania arauga atumia ni manengerwo iturwa ni manengerwo maroirira iturwa maroirirwe to guturaga mathukagio guku na no menya maragania rega kuga bunge bunjo tondu atumia ti aingi na Kenya benegerie mheshimiwa ugwatirio no ngikorwo ho ringi watho ungirutithio wira wa madigiri angi ni maragitete makoiga kora na covid andu matina toko magithoma kana makirikia mathomo hinderere kiagirio kori marathite mathukuru ni ugwati uriku ugukorwo ringi wina atongoria aria mwekuo na aingi aria mekuo ringi meretereire maratathi mao no hinda riu riti gukorwo ria kinyanira aingi me cukuru ihinda-ini riri na gwicirio na colleges no irathia na mbere na kwina covid andu ni mathomaga online classes na no irathi na mbere tha ici koguo aingi ni makorwo marikia tungigakinya August 2022 koguo ndigwicia aingi ni makahingiririo aria mena wendo wa gukorwo makiruira ite na toguo Gladys aroiga uhoro wa affirmative action ni mwega muno no riu haria tukinyite ona ni ngiuga tugwe kiharo ithuothe ni tondu ngwiciria ni tukoretwo na fears na kuona tugithairirwo muno ta atumia no tungitikira kuingira kiharo turi othe na turwe no camba na kuringana aingi ni marikitie kugia na papers ile ciagiriire ngwiciria tugiuka 2022 wakorwo na more women makikorwo mari reke tuthie low according to the positions ile turetha MCA akorwo ena diploma uguo ciambatirite uguo ni tondu tungigwe ningi same level anga no tutume ona aria marenda itongo ite icio nene ta governor na senator mare mona ni guthoma magio ni gukorwo mathomete more than no githomo kina bata ni tondu tariu tugika budget gatire tofauti ya budget ya national parliament na ria twikaga tondu maundu macio no maria marekwo kuria koguo ni marari kwaya mundu at least mundu ahota guchambua na akamenya haha tureko ni undu wa ABCD to ningi tutigukenda gukorwo turi maiyuria ndua atwaikara bunge no kuga ai uhoro gathirira hau ni turenda tukamenya ongoro ni budget iyo yagio ni gweka undu muna nginya matiaragia thiini wa bunge ati wira wao tu ona committee ni moraga thiini wa committee ni ringi ni tondu ringi wa mathomo hau ni uhoro wa ma ni gukoretwo kwina uritu tondu ithuothe tutire level emwe kuri aria o toguo Chania aroiga kuri na andu na mena PhD na twina wa assembly koguo kuri na kuri angiona ndigwiciria level ya werio haria thi no tungikorwo turi hau gatagati-ini ithuothe ndigwiciria ni mundu ungika kuga undu thiini wa bunge kana ungikaigua ni arahinyiririo ageko gucauti kana angenda gutetera muingi aremwo ni uria ngiuga koguo githomo kina bata twagirwo ni tuthome
no level ikorwo o uguo ngugite ikorwo citiganite kuringana na gite kiria mundu aretha. Aya thegio tukira ndeto yo ndiye amenya niki Chania kai waigwa ndeto icio ciari twa tondu riu reke tutingire horo wigite tutigera cia githomo tuone ule maundu ma guikara na ni kuri na riu ndugamano njeru yiyumiritie kuri andu maroiga mutongoria wa bururi ni araugire ni arathie mwena wa opposition ni kunyita mbaru NASA. Ndeto icio ngwiciona na iti kurigithe to cie magatheti-ini ndeto icio ciukitie na njire hana ati resort tukiaririria uhoro wa kunyitana hamwe kwa aria mareita Mount Kenya East ithuĩ tureita ogema tutireita Mount Kenya West koguo niturenda urumwe wa Mount wa gema yothe gutari na East na gutari na West tondu atugiciaro twakorire igema then hingo tugaikara thi tucire tumenye thiini wa gema eno ri no tungiruta eke undu uriku president ni president wakwa na ni muthuri nyendete muno na ndimwitaga Uhuru Bay na ndimwendete na nie muthenya wa Jumamosi nyaugire uguo ugire no nie ngwenda kuga undu umwe thiini wa siasa ndio iteheanaga uguo na njiguaga athuri macio itekundanagia ta thigara koguo nie ngwenda kuga uhoro wegie president kugweta uhoro wa NASA no a support mundu president ena kura thiini wa Kenya president mutongoria thiini wa Kenya president ena woni wake ta mundu na ta mutongoria witu aduma agiweta undu andu mone no wagiriire ri andu nio maka make choice no wanyita nio maka make choice Uhuru ndangio akifoko ahure mundu ke ahure mundu ifoko kwa andu matie kuhura ati Uhuru ati ni arugire uhoro wa NASA kana arugire ni aga support mundu wa NASA he also has right yake ta citizen wa Kenya otwani ndina right yakwa ya kuga ati ni ndi KANU-ini na mutongoria wa KANU ni mukiwe ni Gideon Kipsere to weti moi koguo aiko ni wethurite no mirire ni mundu akahura ifoko nake Uhuru akahura ifoko ni kuga ati ni aga support mundu wa NASA tondu angi mu support ri na Uhuru fio na kura ya mundu ucio ri ithe to wagaikiria kura yo yake ni yakwa ni ngahurwo ni mundu ndikaikiria Gideon koguo andu ni matige kuhura Uhuru araririe ta mundu wina right yake ya na kiama kia Jubilee angikoro kiri ohori ina ngaja angikoro kiri ohori no wakiona riu no wakiona Uhuru nake ne gucoka o atwire tondu karona mahinda arenda tana kiama kiriku na kiama giki no horo wa kugia mundu na choice yake ya guthurana iyo ni right yake ta mundu nena yo fiu. Okay Muhesh woni waku ni uriku igoro rigie ndeto yo wa mbere njoi ni Jubilee iri oho bikite ona cio mathiete cia maingi matiri mara resign koguo mario register ine ya Jubilee undu ucio ngi wa uguo president aroigire ni ngwiciria akiuga uguo ri ni aramenya aroiga uguo niki nena itumi ciake na angigakinya hari akinyite hari okuri imite tondu gutire ndi angiukira one day aige ga support uyu na diga support uyu kugu ni kire ingicirio nanie ni twamukirie uguo aroigire na tondu ndanoiga uguo atekumenya niki kiratumoigie uguo ena itua riake rira riratumoigie uguo na ningihoya muno tumuhe ihinda riake nginya tamu yake thire tumuhe peace ni njui giti kiu ni hot na gutire utongoria muhuthu ona uriku kuguo ungi imagine maundu maria mothe ageragira ina day ona ngwiciria no Ngai tondu he still running the country kuguo ingihoya tutige gukorwo hindi ciothe undu othe wahitana tukaiga no Uhuru bururi ni uhanire ni Uhuru he's only the leader he's only the top leader na twina other leaders all the way up to the ground kuguo ri tutige kuhana ta blame othe turamuroreria tumuhe peace nigetha nake ote kurikia tamu yake na ihinda riu riakinya I'm sure ona gutiga koro kuhana so many other people will have come up nigetha tukahota gutua itua kuringana mundu ra tukona ari candidate wa ihinda wa hindi yo na kura yake ona ari president no yo ota ya mundu uri ungi wothe yes aya thank you ukiongera madam Chania ndona tamba uge uguo renda kuga ndĩrenda kuongera kwĩra akenya atiriri ni tutigae kurora o tumaundu turenda kurehe kwegema kana siasa undu kuni president taru ni Jumamosi ndari barabara eno ya kuma limitathika highway ginya ona Rumoro barabara o wera iruteirwo igukorwo imakiri ya Thika super highway
ira ndena guku thogoto kundu nginya niĩ mwenyewe ndirorire Kiambu ni tondu wa barabara na exit na kiri uraciana ni wira urutitwo ngauga atiriri ni turoya maundu maria mega ma mundu twariririe mo no ti kaundu kanini ugo tugatengera nako ona gumatira makiuga ngahuru wa macatire wandraki tutige kutindirira kaundu kanini ka miario ya mundu handu haturi maundu maria manene mundu ekite Uhuru ni atuike leveled na wira uria araruta uria watagia iruta Wanjiku ni wanyita handu ha gutindira kaundu karia agweta ngathie nako ona muthi ungiuka gwakwa ndoyuka kuruma muthuri wakwa ukuwa muthuri wa Chania ni mwega muno ni murungaru ona te murungaru thank you weciria tathika tumurike horo igie munini wake ni umwe waria mararakirwo muno makiria ni ndeto ino William Ruto na aroiga rege ona akahana taramo murikana kuga ati niwe uguithitie kiama kia Jubilee ati agũithia kiama kia Jubilee nigetha agathie mwena ucio ge kunyita andu aria angi mbaru ni waku ni uriku kenjuge democracy ya Kenya ri mundu akoragwo na hari araigua niho hamwagiriire na angikorwo deputy president nete ni hinde riake gukorwo na kiama giake tutingibinga tondu cio ni wendo wa ngoro yake na nie kindu kimwe nyendako itenda kwaririria muno behind the scenes gutire mundu oi nikigwathire na mbere president angigakinya ni au makinyite and until tuhigurirwo curtains yo tuone tugaga he's still the deputy president of the nation na president niwe wegite-ine na nie ngihoya korwo no deputy president no etikire ahe president support nigetha arikie term yake hau no ningiona tumwikite gitio kiria kiagiriire ni tondu wira uria arutite ni turawona no kuri amwe marahinga maitho matirenda kuona maundu maria mekitwo angi makoiga ni mabara na mabara macio nimo matumite nginya maundu maingi bururi uhinguke kugie na development in the na guku mashinani riu koguo barabara nicio everything ningiuga deputy president agikorwo ni agetha gite gutire mundu muhingiriirie ni akaumira bara na thia gikete ethe gite no hinda riri tureke president arikie term yake peacefully ginya hindi yo yakinya Gladys Chania wonu waku ni uriko William Ruto andikite thiini wa Twitter-ini ati what about thuraku atianga kumira na aracoka roiga atiri wa gukorwo kirota mutongoria wa bururi gukorwo ati niwe ugeithietie kiama kia Jubilee nikigukirio kuo maundu matiganite ndoyona Twitter icio ciake ndiuka niwe andikaga kana tiwe andikaga tondikio spelling ya thuraku aikonda hota ku me pronounce wega na mundu akiandika ciugo kurigana ura oi ku pronounce kiugo ndiwe arutaga kuthura kuthe kwa kata kumiandika ucio mwandikagira ri ni ero atiriri ni atie kuhorithania andu ara maragia rugeo ya thuraku ithue taumirie ni kwiyendera ti guboco ni mundu na tugithurana na nyende kuga ni ona tanie ona kana thini wa family setup ndimwe ndiko use family muno thini wa ngerekano ciakwa mwena mutumia waku mungituika andu a gukararania nyumba utingithi na mbere wega na niho hakinyaga ginya hakarehe ndigano tondu mutiraiguana na wathi kwa jaji kana kwa magistrate akoga irreconcilable nionekana thini wa mucio ucio koguo andu matingiikarania koguo mundu wothe withi wori ongi ni agireirwo ni gwikara na mibango na marikaniire kana nora arero ni ucio ke iguru wake koguo hangikinya mundu akondera kuigua ura we iguru riake ri ona wega hakorwo he kwiyeheria tuwikara nyumba yo kigiyaga mundu akiumira wira ndurugite irio agithiwikira nguo tihure bathi waremo ni maramurikanire ndwehere ndutige mundu uri ungi arute wira wake na thayu kana agiethe mundu ungi maikaranie nake yo ni ngerekano ya muci na bururi ona utire ngurani tondu na bururi umite from the family setup munini wa mundu angiremwo ni kuruta wira na mundu endago akeheria ndagetere kweherio tondu agetira athuri moke makuruta nyumba koguo ri angikorwo haha hakinyete munini wa bururi ni araigwa ndekwenda kuruta wira na Uhuru ri ndamurekere mieri ino etigarite turikie mabara turikie maundu maria mothe meho 2022 ri oke kiharo no te oke kiharo tha ici premature tondu gutina tha cia campaign tha ici ithwe tukanye campaign on next year no tumieri tutu tweho no ambia kiehere
eheria ariwe mwenyewe no kungetuka ni kweherio ri bungetikire okutugagethe namba ku haya koguo ndio mahira maito mathiete muno makiria na tutigota gukorwo tugithie na mbere tugikihinga munene wa bururi ni rega gukorwo akiuga ni ahotete gukorwo akiruta wira muingi muno makiria kuma hindi iria magire na handshake ya Raila Odinga na akiuga nginya maundu maria ringi ahotete kuruta ni arutite nginya maundu mayukira agitirifo kia mbere na kuri andu makoretwo makihura handshake na njira nene makauga hindi agiriire ihia woni waku ni uriku tukihinga handshake ni hari ano maundu maria mekikite tamu ino ya keri ndungiringithania na ni tondu hindi ya handshake hindi yo handshake ya cokire giuka itanakinyirira Nairobi ino tutiahota kuruta wira ni ndarutaga wira apa hill twategirira nginya gugatuka biu nigetha mundu inuke tondu town ndungiukire no aririkana guku mahiga na andu uria gwathiaga every day kuguo ni handshake ri ni njui ni teithĩtie handu hanene muno business people within the CBD ona thayo wa bururi tene tutingianyitanire na andu na guku ruguru ati tuge ni tugwika kaundu tondu monaga turi enemies but ihinda-inĩ rĩu tukoragwo tuhana ũguo ni turutithanagia mawira na ngwiciria thayo ucio president agire niguo tumite ona akorwo agiikara thiru akahota gukakirite na ageka maundu maria ekite ona gwetha madonors nigetha bururi utuike wa guthi na mbere ni kuoguo ingiuga undu ucio wao wa kunyitana na the former prime minister ni uteithĩtie muno in the development na we mwenyewe akahota guikara thia akaruta wira wake kuoguo korwo no kuhoteke arekererio aikare uguo ikarite na mena former PM gwiciria no hakorwo hehega nigetha arikie tamu yake DP ikorwo ndarakenio ni uhoro ucio otoguo Madam Chania iga ena choice ya gukiuga eherere athie agethe giti nigetha nake munene ahote kurikia tamu yake na thayo na undu ucio ngienda kurikiriria naguo ni uhoro wa Mount Kenya gema ni no njire andu aitu angikorwo no kuhoteke ma o ta uria twananyitana tutikae kugayukana ni oru muno tungionekana ni ithuĩ turarorwo nginya ni aria maretha iti tondu as a block mundu atari na ithuĩ ndangitorania tunyitane na tutige kuona ucio ndagiriire niwe wagiriire ni tondu we all come from the same area na agenda citu cio tongoria ni ihanaine koguo tunyitane na tutige kurehe vurutano na friction nyingi nigetha tuhote kugia na a kingpin uri aragiriria Gema and Mount Kenya in general. Thank you muno makiria sekendi thate gwenda kwaria uhoro ucio wa Gema njuge ni mathi na mbere na kwira kwaraniria mucemani ni twari na munya na wa bora mathi makariria kiraitu murio ngina Rinturi manyitanire na ningire gwenda kuga ona gugetha go kingpin wa Mount Kenya murikana kwina atumia atongoria thiini wa Mount Kenya koguo ni tukora kuheoka mweke ona ithwe tukorwo at the table ya mifangire ya gwetha Mount Kenya kingpin. Thank you muno. Thank you sekendi thate andu ajuja ni ruiruka ni juja andu modi yake ngenda kwa ruhoro wa musho ni ndirahitukirie bunge-ini muthenya ungi turahitukirie wa alcoholism uria cia anake itu morire njohi-ini na ndirahoyaga thirikari egerie gwetha namna ni tondu tutimenyaga undu ucio ni murimu kuingira njohi-ini na kuremwo ni kuma ni murimu muru muno na anake itu ni marora ni tondu maranyua na ukiukira kiroko ni ariu ni ndirahoete thirikari itikire gwetha njira nigetha tuhote kuhonokia anake itu matige gutura undu-ini ucio wa gutura njohi-ini nigetha makorwo mena economic value na matige gukorwo mari reject society tugerie gwetha njira ni tondu rehabilitation ira ciekuo they are beyond affordability ya andu aingi koguo thirikari yagio ni kuform handu aria mangiteithikira na undu ucio ngikika gwiciria ni tukuhonokia andu aria aingi mahotetwo ni unyui wa njohi muno gatundu south kuria nyumite aya thank you muno makiria ni tondu wa mahinda manyu na no wega gukigitira rucio ni tondu ukururiaga withi no guthukia gukimenyerera withi witu rucio rwitu rutigakorwo rukiri na umithio ningumwitwo mahinda mangi tuthi na mbere na guteretanga igiciegio tongoria ciegio teti na ciegio nginya mieke ria atumia makiri nayo
nä tondå tukarorwo nao tukamaigira kaburi-inä tukarigwo aria mekuonetia mekite thengiå må no makä na nä tondå wa mahinda macio twakorwo twä na inyuä na thengiå må nä tondå wakorwo gä thiä na mbere na gå kä aranä na ithuä wangeci nä woraingä ra mena pastor kush man kush na nä o tå gå korwo tå gä kä nyitana nao thä inä wa ithaa rä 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 ngä ithuä tå korwo tå gä kä manengereria kanya na ithuä no ngå menyithie Jinad Housing Development Company Limited nä makå reheire ofa njerå ya thä inä wa mweri å yå wa ĩtandatũ na uguo korio wä hä ke kanya gaka gatana-inä kä rä ria mena broti cia 180 kå rä a Juja Farm